Thaitha gwatia Ngai nenderenda guguthaitha uthaitha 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 gwatia Ngai nenderenda guguthaitha uhoya gwatia Ngai nenderenda gukuhoya uhoya gwatia Ngai nenderenda gukuhoya uhujagia atia Ngai nenderenda gukuhujia uhujagia atia Ngai nenderenda gukuhujia ukenagia atia Ngai nenderenda gugukenia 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 uthaitha gwatia Ngai nenderenda guguthaitha uthaitha gwatia Ngai nenderenda guguthaitha ukenagia atia Ngai nenderenda gugukenia ukenagia atia Ngai nenderenda gugukenia uhujagia atia Ngai nenderenda gukuhujia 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 uthaitha gwatia Ngai nenderenda guguthaitha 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 uinagirwa atia Ngai nenderenda gukuinira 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 uthaitha gwatia Ngai
Nĩndĩrenda gũgũthaitha, gũthaitha gwatia Ngai. Nĩndĩrenda gũgũthaitha, gũthaitha gwatia Ngai. Nĩndĩrenda gũgũthaitha, gũthaitha gwatia Ngai. Nĩndĩrenda gũgũthaitha. Rũcinĩ rwega, kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ nja-inĩ ciaku na mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mũnene, tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkwĩnyihĩria we wĩiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ wega nĩ gũtũiguĩra tha na gũtũrokia thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku gĩa tha. Nĩ wega nĩ gũtũkinyĩrĩria matua mega mĩtũrĩre-inĩ itũ mũthĩnjĩri mwega, gũtũrokia hema-inĩ yaku o kũrĩa maroho maitũ meriragĩria. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ watwarahũra na thayũ waku, ona watũma ng'endo citũ cihũthe rũcinĩ tũgĩũka harĩwe Mwathani. Tũiguĩre tha nĩ tondũ tũrenda wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ Mwathani. Tũiguĩre tha nĩ tondũ nĩ tũrahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ. Tũiguĩre tha nĩ tondũ nĩ tũrenda nginya kĩrĩkĩrĩro kĩa mahinda ũkorwo hamwe na ithuĩ. We wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ hinya mũnene na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Mwathani. Na nĩkĩo merirĩria ma ngoro citũ marĩ o thĩinĩ waku Mwathani. Tũkĩrirĩria gũgũkenia mũthĩnjĩri mũnene. Na nĩkĩo tũraina tũkĩũragia ũkenagia atĩa Baba nĩgetha tũgũkenagie Mwathani. Jehova Ngai, twanakenia andũ na twanekenia ithuĩ enyewe. Tũgatiganĩria gĩkeno gĩa gũgũkenia we wombire thĩ na igũrũ na ũgĩtũmba. No rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũkenete nĩ wega waku Ngai. Tũgakena nĩ gũtũruta ũhoro mũthamaki mwega. Na watũruta ũhoro tũkagĩa na merirĩria mega thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũkerirĩria gũgũkenia mũthamaki ũrĩ tha. Tũkerirĩria gũtwarana nawe kĩgongona kĩa ma. Tũkerirĩria gũtwarana nawe kĩgongona gĩa ũthingu. Tũkerirĩria wega waku ũthamake mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũkerirĩria Ngai wa Isiraeli gũgũkenia na gũgũthathaia Mwathani. Nĩkĩo maroho maitũ na ngoro citũ tũrorio thathayagia atĩa mũthĩnjĩri mwega. Tondũ twamenya ũrĩa ũthathayagio na oroguo tũrĩ gũthathayagia mũthamaki wa thayũ. Tũkaiga maũndũ mothe kando na tũkoya mũtharaba wa kwambĩrwo. Tume Kristo thutha nĩgetha tũgũthathaie na mũthathaiũri ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩ tũĩ mũthamaki wa thamaki we ndũrĩ worwo nĩ mbara kuma o kĩambĩrĩria kĩa ũmbi waku mũtũra muoyo. Ũtũraga ũtoranagia na ũhotanaga mbara mũthamaki wa thamaki. Wathaithwo Jehova Ngai kuma ndwari nĩ ũcininaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Wathaithwo kuma na mathĩna nĩ ũmaninaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Wathaithwo mũthamaki wa thamaki njĩra ĩtumanĩte nĩ wonanagia njĩra Mwathani. Wathaithwo Baba kwagĩte maĩ ma kũnyua nĩ wonanagia gĩthima Mwathani. Wathaithwo kwĩna ng'aragu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũmaga ihuru rĩaku na rĩkarehe mũgate na nyama mũthamaki wa thayũ. Twagũthaitha mũno na twakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ kũhĩtũkĩra wĩra waku, ona kũhĩtũkĩra kĩgongona gĩaku mũthamaki mwega. Nĩkĩo maroho maitũ maroria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũhunjagia atĩa Ngai tondũ nĩ tũrenda gũkũhunjia. No twende kũhunjia Baba na tũhunjie wendo witũ mũthamaki mwega. No we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na ndũgayanaga ũgoci na mũndũ mũthamaki mũnene. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaroka nyũmba-inĩ yaku Baba. Na wekĩra mĩgambo itũ mũthamaki mwega. Ĩkwanĩrĩre na ĩgũthathaie na ĩkũgoce na ĩgũkumie. Ona ĩgũtĩe kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Gũtiramakania Baba nĩ atĩa kũrĩ kana nĩ atĩa kũhana mũthĩnjĩri mwega. No we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩ hinya na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We wĩ kĩhoti na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. We wĩ mwega na gũtirĩ wega ũngĩ ta waku. Tũteithie gũtũũra nja-inĩ ciaku mũthamaki. Tũkũhoyaga ũrĩa wendaga kũhoywo Baba. Arutwo nĩ makinyire handũ na makĩra Mwathani
amonie kuhoya gacokia ngatho mbere-inĩ yaku nĩ tondũ Jesu Kristo no amonirie ũrĩa marĩhoyaga ona ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church mũthĩnjĩri mwega tũtiũhoyagwo atĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha ũcokie mahoya na nĩgetha ũigue mũthamaki mwega no watũruta Ngai no tũrĩhoyaga na mũhoere ũrĩa wagĩrĩire. Jesu nĩ akinyire handũ na akĩarĩria mũtumia Mũsamaria akĩmwĩra mahoyaga na mũhoere ũrĩa ũtoĩkaine no ithuĩ twĩ mbere-inĩ yaku nĩ tondũ nĩ ũtũrutaga kũhoya ũgatũma twaũre mothe maitũ thĩ tũkoya wĩtĩkio ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ tũgakũgocaga na tũgakwambararagia tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Matukũ marĩa gũtũtũria muoyo kĩgongona kĩa ma tũgũtũra tugaga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe tũgũtũra tugaga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku tondũ nĩ tuonete wega waku mũingĩ Mwathani nĩ tuonete ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũthamaki mwega nĩ tuonete ũkĩruta wĩra igũrũ rĩa ndungata ciaku mũthamaki mwega nĩ tuonete ũkĩrũgamia kanitha waku nĩ thengio Ngai tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe korwo nĩ kũũrio kwa mũndũ tũngĩathirire tene no we wĩ Ngai na nduogoganagia macira ũtuaga cira na kĩhoto mũthĩnjĩri mwega ũcayaga kũrĩa wendaga na ũrathimaga kũrĩa wendaga nĩkĩo twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagũtĩĩa mũno na twoiga gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku. Thengio Baba nĩ kwarahũra ndungata ciaku Mwathani cia athuri na cia atumia cianake na cia airĩtu ona twana twa tũhĩ na twa tũirĩtu arĩa Baba ũthurĩte na ũkamũra mũthamaki mwega nĩgetha tũnyitanĩre hamwe thĩinĩ wa mũgambo ũyũ wa rũcinĩ twagũthathaia mũno tondũ nĩ kĩama gĩtũmĩte tũkinye haha Baba to nginya tũkorwo haha mũthamaki wa thamaki no nĩ wakinyanĩria wĩna gĩtũmi kĩega na gĩtũmi kĩiganu ndũkanareke mũthĩnjĩri mwega Baba wĩrutanĩrie ũrĩa wothe twĩrutanagĩria twĩ mbere-inĩ yaku ũkanatuĩka wa tũhũ mũthamaki wa thamaki ndũkanareke mawĩra marĩa tũrutaga tũmerekeirie na kũrĩ we magatuĩka ma tũhũ mũthĩnjĩri mũnene ndũkanareke Ngai wa Ngai ciothe ũgũthaitha twana gũthaitha gũgatuĩka gwa tũhũ ndũkanareke kĩrĩro twana kũrĩrĩra mũthamaki wa thayũ gĩkanatuĩka gĩa tũhũ Mũrungu mwene hinya wothe ndũkanareke gũkũmathia twana kũmathia gũgatuĩka gwa tũhũ kĩgongona kĩa ma no nĩ kaba ũngĩtũkinyĩrĩria wega waku mũthamaki ũrĩ tha arĩa marakũbatara makuone nĩ tondũ wĩ Ngai wetirwo Ngai tondũ nĩ ũgayaga magai mũthĩnjĩri mwega ririkana Baba witũ o wothe mũthamaki wa thayũ wambararĩtie guoko gwake age gũcaria mwathi wakwa wambararĩtie guoko gwake age kwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ wambararĩtie guoko gwake nĩ gũgũtĩĩa mũthĩnjĩri mwega twakwambararia mũno na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ona twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ we wa kwĩhokwo twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ we wa kwĩnyihĩrio twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ nĩwe Ngai wa Ngai ciothe twagũtĩĩa mũno mũthamaki mũnene tũkĩhoya kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhoya gĩtagatĩ kĩega mũthĩnjĩri mwega ona kĩrĩkĩro kĩega Mũrungu mwene hinya wothe ona tũkĩania ta thwariga ikĩanĩria ithima cia maĩ werũ-inĩ tũkĩanĩria roho waku mũthamaki wa thamaki nĩgetha Baba akorwo hamwe na ithuĩ mũthĩnjĩri mũnene kũngĩkinya Jehova Ngai no hagĩe wendo wa mũndũ ndũrĩ kũndũ ũtwaraga mũndũ ithe witũ wa atha mwĩrĩ ndũrĩ ũguni nĩguo maandĩko moigaga no roho nĩguo wĩkanagĩra muoyo twarĩrĩra roho waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩre Baba witũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega na nĩgetha Ngai wa Ngai ciothe mahinda maya matigatarwo ma tũhũ mũthamaki mang'une na magune eroreri othe Mwathani arĩa Baba witũ maraigua mũgambo ũyũ Jehova Ngai
ndaguthaitha muno muthamaki wa thayo tondu nowe utheragia andu aku muthamaki mwega andu othe manahitia makaga gukinyira riri waku nikio ndakwenyiria rucini rwa umuthi twi hamwe na ndungata ciaku muthamaki wa thamaki aria wamurire na warokia nyumba-ini yaku tene na ugetha tu Ngai tugutungate muthamaki gutiri na undu ungi twirireirie muturire-ini uyu meririria maitu mothe ni gugukenia muthamaki wa thayo meririria maitu mothe ni guguthathaia muthamaki wa thayo meririria maitu mothe ni gugutungata Ngai wa ngai ciothe meririria maitu mothe ni kwira andu uria wikaga baba meririria maitu ni kwira andu meohore ukombo-ini meririria maitu ni gutunyana mioyo kuma kuri uria muru ni twakwambararia muno muthamaki munene tondu we urutaga wira uria wonaga wagiriire muthamaki nikio tutangitiga gukwenyihiria nikio tutangitiga gukwambararia nikio tutangitiga gukugoca tondu ni tui we mutheru muno Ngai ni tui ni wikaga maundu motugi ni tui ni urathimanaga ni tui ni ukuranaga kuma ukombo-ini nitui ni wohoranaga muthamaki mwega nitui kuria gutari thayo ni ucokagia thayo nikio tutangitigithiria muthamaki mwega gukwanirira twi nyumba-ini yaku baba urotio na urokumio na urogocwo ona rwambarara muno Murungu mwene hinya wothe ainda maria turi thiini wamo muthamaki wa thayo uyu ni uhoti waku muingi baba ici ni tha nyingi kigongo oni utorania waku munene wa nene nikio turakwambararia muno nikumenya wewe muthamaki wa thamaki gwata we munene wa nene uthamakaga nginya kuri ciana cia ngenge nginya aria nene gutiri ungi tawe ni twagutia uthamakaga nginya kuri athamaki aria meambararia ukamang'aũrania mwathani gutire na Ngai ungi tawe uthamakaga nginya kuri athĩni muthamaki mwega ukamaruta rũkũngũ-inĩ Mũrungu mwene hinya wothe ukamaikariria ita-inĩ cia ũnene marĩanĩre na thamaki gutire na Ngai ungi tawe tondu nowe ũcenjagĩria andũ mĩtũrĩre nĩ twagũthathaia mũno ona nĩ twakwambararia muno tondu merirĩria ma ngoro citũ na cia andũ aku muthamaki nĩ gũcenjerio mĩtũrĩre ona kũrutwo riri-inĩ o mũthĩnjĩri ona gũtwarwo riri-inĩ ũrĩa ũngĩ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku gũtirĩ na tha ingĩ ta ciaku we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ mundu wa thĩ arathimaga rũcinĩ gũgĩkinya hwaĩ-inĩ akaruma nowe warathima nĩ warathima na mũndũ mũrathime nĩ mũrathime nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakwenyiheria mũno nĩ twagũcokeria ngatho mũno we wĩ igũrũ na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ wĩkaga ũrĩa wonaga wagĩrĩire wĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi twakwenyiheria mũno mwathani ona nĩ gũtũhe bũrũri wa Kenya muthamaki mwega bũrũri ũrĩa ũtũmaga tũkũhoe twĩna freedom mwathani twakwambararia mũno mwathani maũndũ marĩa mathiaga na mbere mategemaine na wendo waku na matũranĩria ta thwariga ikĩanĩria ithima cia maĩ mega werũ-inĩ mwathani tũgĩkwĩra baba bũrũri ũyũ noguo tũrĩ bũrũri ũyũ noguo tũthiaga gwetha indo citũ bũrũri ũyũ noguo wĩna ũmatho witũ bũrũri ũyũ noguo tũigĩte muthamaki twahoya tha ciaku twahoya hinya waku twahoya ũhoti waku twahoya wĩhokeku
wehokeku waku twahoya tukinyerio tugani waku twahoya Ngai weke undu ni tondu ni wikaga undu muthamaki andu makamenya wewe wagetigerithanio kenene gutire Ngai ungi tawe kigongona wewe wagetigerithanio kenene we Ngai wa Ngai ciothe we muthamaki uretha we uiyuritwo ni inya no tugi ni twakwambararia muno okonorokuo muthamaki wa thayo wamurite aria mari guthinjagira mwathi wakwa ona aria marireithagia roru rwaku mwathi wakwa na gutiri ungihota atari nawe mwathi wakwa roru rwaku gutiri ungiruhota atari ho mwathi wakwa na wewe tha nyingi muthamaki mwega tondu ni urekagia utugi waku muingi ni urekagia tha cia kiroko ona karekia tha cia hwaini awagatungatwo ari we wiki Ngai gutari na ngai cia mĩhianano na nĩ wega nĩ gũtũmenyithia atĩ tũtikanarongoria mĩhianano nĩkĩo tũkũrĩragĩra rũcinĩ ona ciana citũ mũthĩnjĩri mwega ndũkanareke yoithio mĩhianano arĩa twĩtanĩtio nao ndũkanareke maoithio mĩhianano kigongona kiama ona kigongona kiama tuine ona wira waku muthamaki wa thayo uria waheanire baba no kiuga niwe wina ngatho muthamaki tondu mandiko maratwira muru wa mundu niathecete njira ena iheo moko-ini okiahe mundu kuringana na wina uria naruta reke wira uria muthamaki mwega wanatwĩhokera tugathukĩrwo na wega mũthĩnjĩri mũnene ndũkanae gũtuĩka wa kũmundia mwaki nĩ twagũthaitha twĩ ngwatanĩro tũkiugaga hinya wothe nĩ waku tũkiugaga ũhoti wothe nĩ waku tũkiugaga wĩhokeku wothe nĩ waku tũkiugaga igũrũ na thĩ nĩ ciaku rungu-inĩ rwa maria no gwaku kũrĩa gũikũrũkĩrĩire mũno mĩkuru-inĩ no gwaku koguo agũturire mũthamaki wa thayo nĩgetha ndara gĩthaka Ngai cikonaga gwa kwĩnyotorera wĩ wa magegania na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩ wa magegania na gũtirĩ inya ũngĩ ta waku ngenaga nĩ kiugo gĩaku mũthamaki mwega thĩinĩ wa Ayubu Mũrungu mwene hinya wothe kĩrĩa kiugaga thwariga ya werũ atĩ ĩthunanagĩra ĩgaciara mũthamaki wa thayo na ndĩrĩ na mũndũ wa kũmĩrora ona ndĩrĩ na ndagĩtarĩ wa kũmĩrora no hĩndĩ ĩrĩa ĩ werũ-inĩ thũ cio ikoragwo inyingĩ nginya iria kĩrĩa no kwĩhũga twakwambararia mũno angĩkorwo nyamũ cia gĩthaka nĩ ũciroraga-rĩ ĩno ũrĩa wĩũmbĩire na moko maku nĩ twakwambararia mũno ona nĩ twagũtĩĩa mũno ona nĩ twakwĩnyiĩria mũno ona nĩ twagũthathaia mũno twoiga wĩ mũtheru Mũrungu twoiga wĩ mũtheru Mũrungu twoiga wĩ mũtheru Mũrungu na gũtirĩ ũtheru ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtheru ũngĩ ũngĩhananio nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ twakwambararia mũno mũthĩnjĩri tũkĩneana ndungata yaku moko-inĩ maku Bishop John Gĩthirĩ Mwathani nĩ wega nĩ kũmwenda nĩ kũmũthura nĩ kũmũtua ũmwe wa rũũru rwaku nĩ wega baba nĩ kũmũhũthĩraga nĩ tondũ wa mĩoyo ya andũ aku mũrĩithie ũmũgitĩre na ũmũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Nĩ wega Ngai tũgĩgwĩta Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru
muri atatu mwaikarire thi mukiumba mundu uhana ta inyui na riria tukuhoya tugagwita ni utuiguaga ngumo na woci ni ciaku rucini rwa muthi ni twahera mehia maitu rucini rwa muthi magwiciria kuona guthikiriria ni turenda gutherio niwe Baba ni turenda guokoka hariwe Ngai ni turenda gukwenda muno Mwathani no ni turenda tu ututherie tu na thakame yaku tu iraitekire mutharabaine igatutheragia o muthenya o ndagika ona ithaa ni turenda guthambio ni rucini ruru rwa umuthi ni twakenyiha muno tugegwita Ngai na twagwita ni ugutuigua ni tuokokera giti giaku kia uthamaki uratwira tukumenyagie mabataro maitu tuoka gukumenyithia mabataro maitu rucini rwa umuthi tuoka gukunengera mabataro ma murata wa Ngai rucini rwa umuthi tuoka gukunengera mabataro ma mundu rucini ruru rwa umuthi tondu ni utunyitite na guoko gwaku tondu tha ciaku ci mwena witu tondu utugi waku e mwena witu tithera ni tuonete ugitoroerera ni tuonete ugitorogamia ni tuonete ugitwarana na ithue utugi waku e mwena witu tha ciaku ci mwena witu ngumo na woci ni ciaku ithe witu ni wega ni gutuhe muoyo Mwathani ni wega ni gutuhe hinya wa mwiri ni wega ni guturugamia ringi ni wega ni gutwenda ringi ni wega tondu nduroraga mawehia maitu uthiaga ugitwendaga ona turi ehia ugathii ugituohagira ona turi ehia ngumo na woci ni ciaku Ngai we Ngai wambire iguru na thi niwe turanyihia hariwe rucini ruru rwa umuthi Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Jakubu Ngai wa Isaka we Ngai niwe turanyihiria utwagweta twi muhuro wa riũa utwitikaga wi mucii wa matu-ini ni thengio tu rucini ruru rwa umuthi tondu atuitu tuyurite ngatho ciaku tondu utwikeire maundu manene ugatuhe muoyo Mwathani ugatuhe wendo waku ugatuhe thayo waku ngumo na woci ni ciaku Baba rucini ruru rwa umuthi maandiko mauga thiini wa Thaburi 34 ati ti icoka ciao enyewe cia mahonokirie no nĩ guoko gwaku kwa ũrĩo harĩa tũkinyĩte nĩ guoko gwaku kwa ũrĩo nĩ hinya waku Jehova nĩ tha ciaku Jehova nĩ riri waku Jehova nĩ ũtugi waku Jehova nĩ wendo waku Jehova ngumo na woci nĩ ciaku tondu atuitu tuyurite ngatho nĩ tondu wĩ Ngai mũrũĩrĩri Ngai mũtũrũĩrĩri Ngai mũtwendi Ngai mũtũmbi amũkĩra ngumo na woci we uragia mbura we waragia riũa we ũrekaga kũgĩe njata no ũkareka kũgĩe riũa nĩwe tũrainamĩrĩra nĩwe tũragoca nĩwe tũrakumia nĩwe mũtwendi nĩwe mũtũmbi nĩwe mũtũmenyereri ngumo na woci nĩ ciaku Baba we worship you this morning netwambararia rĩtwa rĩaku Ngai gĩtũgitĩre thiĩ na mbere gũtũgitĩra thiĩ na mbere gũtwenda Ngai tondu harĩa tũkinyĩte nĩ thũ ciaku nĩ tha ciaku tu korwo nĩ thũ ciroragia tũtingĩrĩ ho no ĩndĩ tondu nĩ wendi waku wĩkĩkaga tondu rĩrĩa warutaga arutwo aku makwĩra matiũĩ kũhoya marute kũhoya watũrutire atĩrĩrĩ Baba ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ kuoguo ũrĩa wendete we nĩguo gwĩkĩkĩte maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ihoya-inĩ rĩa Mwathani na ndũgatũtware magerio-inĩ
Jehova Ngai mumenyereri wa Isiraeli ndogatutware magerio-inĩ no tuhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki wothe nĩ waku ũthamaki ũrĩa wĩ maaĩ-inĩ nĩ waku ũthamaki ũrĩa wĩ mĩtĩ-inĩ nĩ waku ũthamaki ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ waku gũtirĩ handũ ũtoĩ tuco tuothe nĩ ũĩ nĩ ndagwambararia mũno Ngai nĩ ndakũgoca mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ ũtombire nĩwe wombire aragũri nĩwe wombire aganga nĩ wĩra wa moko maku Mwathani Baba na ithuĩ ũgatũhe hinya na wathani wa kũharagania mahinya mao wa kũharagania meciria mao wa kũharagania ndundu ciao tũtongoretio nĩ Roho waku Ngai tũtongoretio nĩ hinya waku Ngai rĩu tuoya hinya na wathani gũkĩrĩra mahinya mothe ma nduma gũkĩrĩra maroho mothe moganga gũkĩrĩra maroho mothe moragũri nĩmo twaharagania rũcinĩ rwa mũthĩ ahoia mĩhianano nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ Baba atĩ ũrĩa wothe tũkahoya we thĩinĩ waku nĩ ũgatũhe twahoya tũrũĩrĩre Ngai twahoya tu guoko gwaku gũtũnyite guoko gwaku reke gũtũrane na ithuĩ tho ciaku tu reke itwarane na ithuĩ Jehova Ngai rĩu ithaa rĩrĩ tuoya hinya na wathani twakĩrĩra maroho mothe ma mĩica nĩmo twakĩrĩra rĩu maroho mothe ma maaĩ-inĩ marine spirit nĩmo twakĩrĩra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakĩrĩra mahinya mothe maganga mĩtitũ nĩmo twaharagania rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ aganga rĩera-inĩ arĩa mena connection cia iphoneti wakinga nĩcio twakĩrĩra rĩu nĩcio twaharagania rĩu daimono ndũrĩ na handũ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ maroho mothe ma marine spirit nĩmo twakĩrĩra rĩu nĩmo twaharagania rĩu maroho mothe ma madwins na mamijini nĩmo twakĩrĩra rĩu nĩmo twaharagania rĩu igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ igũrũ rĩa ciana citũ igũrũ rĩa athuri aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai nĩ harĩa ũtũkinyĩtie nĩ tha ciaku tu Baba nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ watũheire nĩwe mũkĩmenyereri Mwathani we nĩ hinya nĩwe wakĩũmbire Mwathani nĩwe ũkĩmenyereire ithe witũ andũ moka gũkũ makahona andũ moka gũkũ makambarario andũ moka gũkũ makagarũrĩrwo mĩtũrĩre nĩ tha ciaku tu ngumo na goci nĩ ciaku Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twaiga mũndũ wothe ũtwĩroreire guoko-inĩ gwaku twaiga mũndũ wothe wĩtanĩtio na mũrata wa Ngai guoko-inĩ gwaku tũraria ũtugi waku Jehova nĩ twarega kwaga thayũ nĩ twarega kwaga gĩkeno nĩ twarega kũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo gũtiramakania bũrũri ũhana atĩa no atĩ hinya witũ Daudi akĩrora irĩma-inĩ akĩona ũteithio wake umaga kũrĩ Jehova ũrĩa wombire wa igũrũ na thĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ rĩ ũcio woigire nĩ kũgĩe rĩ reke kũgĩe mĩtũrĩre-inĩ itũ reke kũgĩe nyũmba-inĩ citũ reke kũgĩe Baba nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tũrĩ na ndungata Archbishop John Gĩthirĩ arĩ we wamũrĩire kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rwa mũthĩ twamũneana kũrĩ we nĩwe mũmũrũĩrĩri we nĩwe mũmũhandi we nĩwe mũmwendi tu riuma na goci nĩ ciaku Ngai tondũ nĩ ũmũrũĩrĩire mbara nĩ ũmũtũranĩirie mbara twamũiga guoko-inĩ gwaku twaiga atĩ Ngai wĩ mwena wake gũtiramakania thũ ũrĩa cirokĩte kana ũrĩa ciĩthagathagĩte no atĩ mwena wake guoko gwaku nĩ kũmũnyitĩte
hamwe na ministry yake, hamwe na muciĩ wake, hamwe na indo ciake. Nĩo twaragania rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ nĩ mwamũre wa Jehova. Ngoma ndũngĩmũkinyĩra, na araika ngoma matingĩmũkinyĩra, netiwaki cia ngoma itingĩmũkinyĩra, tondũ ena Ngai mũnene, ena araika Ngai, ena thayũ wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngumona ũgooci-inĩ ciaku agĩthiĩ na ngari-inĩ mũgitĩre. Mĩtego yothe angĩtegerwo rĩrĩa arathiĩ na ngari nĩo twategũra rĩu. Arĩa mangĩikara thĩ mamũciirĩre ũũru nĩtũhetwo hinya na wathani kũharagania mĩcemanio ĩyo, kũharagania ndundu icio, na nĩcio twaharagania, nĩcio twakĩra gĩene, nĩcio twagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũtukũ kũrĩa arĩ nĩ mũrathime, mũthenya kũrĩa arathiĩ kana araikara nĩ mũrathime, maũndũ make mothe nĩ mũrathime, nĩ tondũ Ngai nĩ mũrathimĩte. No ũrĩa mũrathime ndũngĩruma, ndũyũ ndangĩrumĩka, Pastor Lucy ndangĩrumĩka. Ũtukũ na mũthenya nĩ mũrathime. We nĩ ũĩ merirĩria ma ngoro yake. The Bible says you can please the desires of our heart. You know the desire of our heart today. Therefore hingia merirĩria ma ngoro ciake. Ũtukũ nĩ mũrathime Lucy, Pastor Lucy. Ona mũthenya nĩ mũrathime. Agĩthiĩ wĩra-inĩ waku nĩ mũrathime. Mĩtego yothe ya ngoma nĩyo twatuanga. Ihingo ciothe ngoma angĩmwekerera nĩcio twagithia hinya rũcinĩ rwa mũthĩ. Jehova Ngai, ririkana Pastor George. Ndamoiga guoko-inĩ gwaku Ngai. We nĩũĩ marĩa aragerera. Mũrũgamie nĩ tondũ nĩ ndungata yaku. Ona Pastor Margaret, Jehova Ngai mweke wega nĩ tondũ nĩ wĩkaga andũ aku. Ona Pastor Wainaina ithe witũ Ngai, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku Jehova. Pastors arĩa othe metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ ndamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai. Marũĩrĩre mbara Ngai, monekere Jehova, mahande wega-inĩ waku Ngai. Rĩrĩa twetia arĩa metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ kona inya-inĩ ciumaga rũhuho, nĩo twetia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twametia arĩa metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ mekuo matoĩ, nĩo twetia rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jesu mũtũrũĩrĩri, rũĩrĩra hunjia Ngai, rũĩrĩra Mwathani, marũĩrĩre ũtukũ na mũthenya. Mehererie roho wa ndibaina, mehererie roho wa nabii a maheni, mehererie andũ a kaoti ithe witũ. Twehererie Jehova Ngai, mũhande wega-inĩ waku Ngai. Harĩ ũndũ ũmwe tu twahoya, twahoya gũtĩĩa Mwathani, twahoya kwenda na Mwathani, twahoya gũtwarana hamwe Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua-tha. Baba kũrĩ pastors Theophilus Mwathani, arĩa mahingũrĩte kanitha Ngai. Twĩna kanitha mĩena-inĩ yothe ya bũrũri Ngai. Twamaiga guoko-inĩ gwaku Jehova. Marũĩrĩre Mwathani, marũĩrĩre Ngai. Ndũkareke maritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Mahũthĩrie rũgendo Ngai, mahũthĩrie rũgendo rũcinĩ rwa mũthĩ. Mehererie andũ a kũmacokia na thĩ, manyitithani na andũ arĩa manyitĩte irathimo ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mehererie andũ a kũmakũma, mehererie andũ a kũmakũma, mehererie andũ a kũmeciria ũũru, mehererie andũ a mwĩtĩo. Nĩ twaregana na roho wa mwĩtĩo thĩinĩ wa arĩa maroka kanitha-inĩ wa Theophilus. Roho wothe wa Jezebeli nĩ twaregana naguo. Andũ arĩa metuaga nĩ arĩa ithe witũ na tio nĩ twaregana nao. Andũ a kũritũhĩria hunjia rũgendo nĩ twaregana nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Andũ a njuku nĩ twaregana nao. Andũ a gũcinanĩrĩra nĩ twaregana nao. Andũ a kũirana nĩ twaregana nao. Jehova tũraria warie waku, tũraria warie waku.
Nitwaregana na andu aria maiguaga ni kurakwo kanitha wa Ngai magoka gwaka niguo mahande igongona itaagĩrĩire. Nitwaregana nao rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũretia the right people. We pray for the right people aria maimĩte kuma kũrĩ Ngai. Ngai aria wethuurĩire agwĩtania na Theophilus nĩo twetia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaiga athuri guoko-inĩ gwaku. We nĩ woĩ na mabataro mao. O harĩa mũthuri harĩa arĩ ũrĩa ũratwĩrorera mũririkane, ũrĩa ũtwendete mũririkane, ũrĩa wa mũrata wa Ngai mũririkane. Nĩtwarega ndwari iria irakora athuri, nĩtwarega stress iria irakora athuri, nĩtwarega kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Jehova Ngai nĩtũĩ amwe nĩ maritũhĩirwo makĩria Mwathani nĩ tondũ wa school fees na kũrĩha nyũmba. Jehova Ngai makarigwo ũrĩa megwĩka. No ũrekere mahenda Ngai wa Isiraeli mararia ritho rĩaku na kũrĩ we. Reke woingĩrĩre Mwathani, reke matige kũritũhĩrwo nĩ atumia ao, reke matige kũritũhĩrwo nĩ ciana. Arĩa maritũhĩirwo nĩ ciana mahũthĩrie mũtũrĩre ũyũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona atumia maririkane Mwathani, reke maikari ũthingu ũrĩa wa ma, reke marore na kũrĩ we Ngai, na nĩ ũkũmarũĩrĩra Mwathani ta ũrĩa warũĩrĩire ndungata ciaku cia tene. Atumia marora na igũrũ nĩ ũkũmarũĩrĩra tondũ ũteithio wao ndũngiuma kũrĩ mũndũ wa thĩ, ũteithio wao umaga kũrĩ Jehova. Daudi akĩrora irĩma-inĩ akĩona ũteithio wake umaga kũrĩ Jehova mũrori wa Isiraeli. Ũcio nĩwe tũrahoera ũteithio wa atumia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩguo tũrahoera ũteithio wa athuri, nĩguo tũrahoera ũteithio wa anake na airĩtu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaiga kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku. Mũndũ wothe ũkũingĩra na mũrango ũrĩa mũcenjerie mũtũrĩre. Twaregaga gũka kanitha tarĩ mũtugo, nĩtwarega kũmenyera Ngai, nĩtwarega kũmenyera maguta. Reke Baba ũũ twage kũmenyera mũtũrĩre, na twaga kũmenyera nĩ ũgũtũrathima nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Ndaiga chairman na charity guoko-inĩ gwaku. Nĩwe mũrũĩri wa andũ wa mbara ciao, marũagĩrĩre ũtukũ na mũthenya, mekage maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Baba, nayo mĩbango mangĩbanga ya gũkĩrĩra kĩgongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩyo twabangũra na twagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũraria hinya waku Ngai kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe, wĩ watha nyingĩ ndũgatũtige, twĩitĩrĩrie maguta merũ tondũ gũtiaga matigaire. Ndũkareke Baba tũtherere, ndũkareke Baba tũtherere, ona korwo nĩ tũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku. Ona korwo nĩ tũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku. O mũthenya wa kiumia moko maitũ makoragwo igũrũ, na toima kĩgongona-inĩ gĩaku, tururagio nĩ waganu witũ.
Ndukareke Baba tutherere, ndukareke Baba tutherere, ona korwo nitugutherera, turotherera twi mwena waku, ona korwo nitugutherera, turotherera twi mwena waku. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ rũciinĩ rũngĩ rwega, mũrĩithi mwega, watwarahũra na thayũ waku na watwĩhokera kĩgongona gĩtheru gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku haha wamũrĩte mũrĩithi mwega, ũgatwĩhokera tu mũrĩithi mwega twĩna ndungata ciaku Jehova Jireh. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, rũciinĩ rũrũ rwega we wĩ Ngai. Maya nĩ mawĩko maku rũciinĩ rwega, o ta ũrĩa ũratwĩra thĩinĩ wa maandĩko maku tũganagie mawĩko maku o rũciinĩ na hwaĩ-inĩ. Nĩkĩo twĩ haha haku wamũrĩte tũkĩgana mawĩko maku rũciinĩ rũrũ rwega, tũkiuga tu nĩ ũtugi waku, tũkiuga tu nĩ tha ciaku. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani. Rũciinĩ rwega mũrĩithi mwega, tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, tũtirĩ ega, nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũkenia, nĩ twĩkĩte mũthamaki mwega maũndũ mangĩkwĩirie ona ngoro mũrĩithi mwega, koguo tũtirĩ atheru mũthamaki mwega. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũrĩithi mwega, tũrahoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrahoya tu ũtũtherie tu na thakame ya Jesu Kristo. Twĩ haha haku hamũre tu Ngai, twĩka Ngai wa kũigua mathaithana maitũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũigua-tha. Ngai the Ngai Mũriũ, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Baba, twakũhoya ũtuĩke wa gũtheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, kona ciothe kuma ngĩti na kona ciothe mũthamaki mwega, tuĩka wa gũtheria nyũmba ĩno yaku na thakame ya Jesu Kristo. Mũrĩithi mwega, arĩ Sunday njega, Sunday ĩna kĩrathimo mũrĩithi mwega, ngakũhoya ũtuĩke wa kũririkana kĩrĩndĩ gĩaku Baba. Mũthamaki mwega magĩũka, mũthamaki mwega thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai mũthamaki mwega wa gũthamaka igũrũ rĩao. Arĩa othe wĩhokeire mũthamaki mwega gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩaku mũrĩithi mwega, tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩao, tuĩka wa kũmarathima na ũtuĩke wa kũmeka maũndũ mega. Nĩ thengiũ Ngai rũciinĩ rwega, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũgatega mũthamaki mwega athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana nini a kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mũrĩithi mwega, tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩao, tuĩka wa kũmagitagĩra, tuĩka wa kũmeka maũndũ mega ona maũtugi Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngaririkana mũthamaki mwega Archbishop John Githire, rũciinĩ rwega we wĩ Ngai, we wĩ Jehova Jireh, igũrũ rĩa mũtũrĩre wake wĩ Ngai, igũrũ rĩa mũtũrĩre wake wĩ Jehova Jireh, tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩake rũciinĩ rwega, tuĩka wa kwĩgocithia nake rũciinĩ rwega, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi. Jehova Ngai nĩ wĩra mũnene akũrutagĩra mũthamaki mwega ũtukũ na mũthenya mũthamaki mwega, nĩgetha arĩithie ngoro ciaku mũthamaki mwega. Tuĩka mũthamaki mwega wa kũmũrũagĩrĩra, tuĩka mũthamaki mwega wa kũmũhotanagĩra Baba. Jehova Ngai na warĩa mũthamaki mwega macokagia mũthamaki mwega wĩra wake na thutha Ngai, tuĩka wa kũmũtigithũkania nao. Mũthamaki mwega kĩrĩa araraga kĩrĩa mũthamaki mwega araraga agĩcokanĩrĩria mũrĩithi mwega, tuĩka wa gũkĩgitagĩra na wa gũkĩmenyagĩrĩra Baba. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa othe mũthamaki mwega, kĩrĩa gĩothe acokanagĩrĩria mũthamaki mwega, ndũkanareke gĩkanacokio nĩ mũndũ na thutha, ndũkanareke wĩra ũrĩa arutaga ũtukũ na mũthenya mũritũ mũthamaki mwega ũgacokio nĩ mũndũ na thutha. Mũtigithũkania na andũ arĩa macokagia wĩra wake na thutha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngagũcokeria ngatho mũthamaki mwega, nĩ kũrĩa ũrekete ngumo yaku ahunjie mũthamaki mwega thĩ ng'ima. Tuĩka Ngai mũthamaki mwega wa kũmũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthamaki mwega.
Ngai the Ngai Mũgũri na Ngai Roho Mũtheru muthamaki mwega ari othe muthamaki mwega mahonokeire moko-ini make ari othe muthamaki mwega mahonokeire moko-ini make twika wa kumaririkana rucini rurega muthamaki mwega ndukareke muthamaki mwega matuike kuhundukira barabara-ini ndukareke muriithi mwega matuike kuhingicirwo barabara-ini no twika Ngai wa kumaririkana twike wa kumeka maundu mega ni tondu wi Ngai munene wi Ngai mutugi nake Pastor Ruzi guoko-ini gwaku muriithi mwega onake ni wira muritu akorutagira utuku na muthenya muthamaki mwega kiria muthamaki mwega muthamaki mwega acokanagiriria muthamaki mwega ndukanareke kana hurujwo ni mundu ndukanareke muthamaki mwega wira uria akurutagira muthamaki mwega ugacokio thutha ni mundu ithuothe turi andu muriithi mwega na ithuothe muthamaki mwega ni tuhitagia ithuothe turi andu muthamaki mwega na ni turi o mundu witu muriithi mwega gutiri mundu mwe ukoragwo mwega maitho-ini maku muriithi mwega ni guka tukaga muthamaki mwega haha wamurite tugoka tugaguthaitha nigetha utuhere mawigie na mawaganu maitu ndukanareke wira wake ugacokio ni mundu na thutha ndukanareke muthamaki mwega ariririo aririke baba ndukanareke akorotwo muthamaki mwega oroteke baba ndukanareke agacambio acambike baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi Ngai the Ngai Mũgũri na Ngai Roho Mũtheru muthamaki mwega ni agwitite muthamaki mwega ekigongona-ini giaku akikuhoya muthamaki mwega nigetha urekere umurekererie ngari muthamaki mwega ya utungata baba rucini rwega wi Ngai munene thamaka iguru ria ngari ya Pastor Ruzi rucini rwega baba thamaka iguru ria kiria giothe muthamaki mwega akoretwo agikuhoya ekigongona-ini giaku ni tondu wi Ngai munene wi Ngai mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni wega Ngai ni wega Mwathani rucini rwega muthamaki mwega ngatega TV ya murata wa Ngai moko-ini maku gakuhoya uthamake iguru riao gakuhoya iguru ria Theophilus TV uthamake iguru riao muthamaki mwega aria urekete muthamaki mwega mahonokere kuhitukira TV-ini ya murata wa Ngai othe me guoko-ini gwaku marathime no meke wega aria othe mahonokeire kuhitukira murata wa Ngai TV othe me guoko-ini gwaku thamake iguru riao umeke maundu mega no meke maundu ma utugi baba nao andu aria me online muthamaki mwega maratwirorera muriithi mwega othe no me guoko-ini gwaku marathime rucini rwega Ngai no meke maundu mega ni tondu we wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi tukaneana muthamaki mwega na andu aria marutaga wira thiini wa kigongona giki muthamaki mwega Theophilus TV na murata wa Ngai othe me guoko-ini gwaku thamaka iguru riao marathime no meke wega umahithe thakame-ini ya Jesu Kristo no meirige na rwirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni wega baba ni wega muthamaki mwega ni undu wa Sunday no muthamaki mwega watwihokera muriithi mwega tugithi na mbere muthamaki mwega na service muthamaki mwega twika wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ twika wa gutwarana na ithuĩ muthamaki mwega ni tondu wi Ngai munene wi Ngai mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi muriithi mwega thiini wa kigongona giki baba mwega ni uheanite pastors muthamaki mwega thiini wa kigongona giki ukamura muthamaki mwega ndungata ciaku ukamaitiriria maguta muriithi mwega nigetha mathima kuhunjie Jehova Jire twika muthamaki mwega wa kumagitagira twika muthamaki mwega wa kumonekagira twika muthamaki mwega wa guthamakaga ona igongona iria umamurire baba mwega ni tondu wi Ngai munene we wi Ngai mutugi toro matoranire no tore mahotanire ni tondu we wi Ngai ngiririkana muthamaki mwega Pastor Wainaina ngiririkana Pastor George ngiririkana Pastor Margaret othe me guoko-ini gwaku muriithi mwega twika wa guthamaka iguru riao marathime no meke wega rucini rwega we wi Ngai mwao na we wi Ngai mutugi toro thamakite iguru riao no tore wigocithitie nao ni tondu we wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ririkana muthamaki mwega thiini wa kigongona giki baba no heanite muthamaki mwega munabii Kevin muthamaki mwega thamaka iguru riake muriithi mwega muonekanire muthamaki mwega na kiria muthamaki mwega wikirite thiini wake ndukanareke kana hurujwo ni mundu toro mugitirite no tore mumenyereire ni tondu we wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ona kigongona giki baba mwega no heanite atongoria thiini wa kigongona giki othe me guoko-ini gwaku o mundu haria arugamite ithenya-ini muriithi mwega twika muthamaki mwega
wa kureka arutage wira muthamaki mwega ena wendo muthamaki mwega ni tondu we wi Ngai matongoragia ni tondu we wi Ngai na tondu no mathurite muthamaki mwega makorwo magitongoria thiini wa kigongona giaku ndukanareke muthamaki mwega wira uria muthamaki mwega mararuta ukaharaganio ni mundu wina mwiri na thakame thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wa Nazarethi ni wega Baba ni wega murithi mwega rucino rwega muthamaki mwega twika wa guturathima na Jehova Jireh muthamaki mwega gukikinyanirira kuri undu ungikorwo gitucukira muthamaki mwega twita kigongona twagite kenia naguo murithi mwega twika wa gutuohera na nigetha utuike wa gutwirathimira muthamaki mwega sadino njega na sadino theru Baba thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wa Nazarethi ndahaya ndacokia ngatho amen amen amen. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna upendo kama wako, hakuna upendo kama wako, hakuna upendo kama wako, ewe Mungu wangu twasema asante, twasema twasema asante, ewe Mungu wangu twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu. Thank you kigongona githeru kia matuine rucini ruru rwa umuthi ni turanyiha muno twi mbere yaku kigongona githeru kia matuine ni wega Ngai ni utuoherete mehia na mahitia mawaganu maitu maria tungikorwo twikite Jehova Ngai thengio tondu uga twahera Jehova Ngai ni utuhagira na ugatutheria kigongona kia matuini nikio twanyiha muno twi mbere yaku twita atumia aya Jehova Ngai ithwe wamurire Ngai wa matuini na nigetha Jehova tuke rucini ruru rwa umuthi ni twi Baba ti kwagirira twagiriire muno mbere-ini yaku Ngai witu no ni tha Jehova Ngai utuigwireire kigongona kia matuini nikio na ithwe ni twanyiha muno na kuriwe rucini ruru rwega tukihoya kuoherwo na kurekerwo mehia mahitia na mawaganu maitu maria tungikorwo twikite Ngai tutherie na thakame ya gaturume Jesu Kristo na nigetha igongona ria tungitwika ria gugucokeria ria gukurutira ria gugucokeria ngatho na ria gugutia Ngai ritwike ria gwitikirika ona ria gugukinyira kigongona githeru kia matuini ni wega Ngai rucini ruru rwa umuthi ni tuonete wega waku Ngai ona mawiko maku Ngai witu ni tuonete ugikorwo wi Ngai hamwe na ithwe na nikio turagucokeria ngatho Ngai witu ni turauga wi Ngai mwega wi Ngai munene Jehova Ngai gutire Ngai ungi na tawe igongona githeru kia matuini guku thi na iguru Jehova gutire ungi wa guthathaio tuga we Ngai Baba gutire ungi wa gukumio Ngai witu we niwe wagiriire guthathaio we niwe wagiriire kugocwo Ngai witu kuinamirerwo Jehova Ngai kwambarario Ngai witu ona gutugirio ni gwaku Ngai witu we wikaraga
iguru muno Jehova Ngai wa matu-ini niwe twathathaia rucini ruru rwa umuthi kigongona githeru kia matu-ini niwe twambararia na twauga gutire Ngai ungi uhana tawe we niwe hinya Jehova Ngai we niwe thayo Ngai witu we niwe wendo Ngai witu nikio twakwambararia rucini rwa umuthi Ngai ni wega Ngai tondu ndugayanaga gosti na mundu wa guku thi no Jehova nikio twakuhe gosti wa ngoro citu rucini ruru rwa umuthi ni kumenya Ngai niwe ukoretwo wi Ngai hamwe na ithuĩ kigongona kia matu-ini ugaturuirira mbara Jehova Ngai ona gwatuika wa gutuhotanira kiamukire ngumo ugosti gitio na ngatho ni ciaku kigongona kia matu-ini mwathani we utacenjagia baba ona teteagira andu aku mauthi mwathani nduthiaga na imera Jehova Ngai ona nducenjagia na matirifu Ngai witu uturaga wi Ngai no ri meinaga urio Ngai muthamaki mwega wigocithagio gika wega Ngai no kegocithio gika uru mwathani tugutiaga gwi kwega ona gwi kuru mwathani tukwambararagia kwi mbura baba ona kwi riũa Ngai witu tugagukumia kwi bothi Jehova ona kwi ng'aragu kigongona kia matu-ini tondu mwathani we niwe wagiriire gutio ona kugocwo kigongona githeru tutire na Ngai ungi uhana tawe Jehova ona Ngai iria ingĩ cinamagĩrĩrwo mũhuro ũyũ wa riũa nĩ Ngai cia mĩhianano we niwe wagĩrĩire nĩ gũthathaiyo niwe wagĩrĩirwo nĩ kũinamĩrĩrwo Ngai tondu nĩ tũmenyete marĩtwa marĩa mega ona mathaka nĩ maku Ngai witu mwathani nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩrĩkũ tũngĩkũhe tondu mothe mega ni maku na metanĩtio nawe Ngai gũtirĩ tondu we niwe Ngai mũnene na niwe Ngai mwene hinya Ngai nikio twagũthathaia baba witu na twagũkumia twauga wi Ngai mwega na wi Ngai mũnene kigongona kia matu-ini ni wega Ngai nĩ twacokia ngatho rucini ruru rwa umuthi Ngai thengio baba nĩ ithuĩ tuĩte matigari ma mũthenya wa umuthi kana ma rucini rwa umuthi ni wega Jehova Ngai nĩ gũtũruta kũrĩa tũrutire na warĩkia gutukinya kigongona-ini giki giaku amukira ngumo amukira goci Jehova Ngai ni wega Ngai ni twagukumia ni wega Ngai ni twagutia Ngai we gitu ni kumenya tiga ni Ngai ukoretwo wi Ngai hamwe na ithuĩ mwathani maria turona muhuro uyu wari ona makana maria turaigua Ngai witu mange tukathundira mwathani na mange tukamona Ngai wa matu-ini mwathani ni mange tumite turwo ni hinya Ngai wa matu-ini no tondu ni ukoretwo wi Ngai hamwe na ithuĩ nikio turugamite muthenya wa umuthi Ngai tugeguthathaia ona tugagukumia Ngai mwega ni kumenya ni utuhaturite na ni utwikite maundu mega amukira ngumo kigongona kia matu-ini ni wega Ngai rucini ruru rwa umuthi Ngai witu ni wega ni undu wa kanitha ino yaku amurire Theophilus Church Jehova Ngai wa matu-ini mwathani kanitha uyu ni uwi o kuma kiambiriria Ngai witu ona riu no uwi na no urathi na mbere na kwika maundu mega Ngai witu ni wega Ngai ni undu wa ndungata iria wamuriire kigongona giki Jehova ni wega Jehova Ngai ni undu wa John Githire Jehova Ngai wa matu-ini ni wega fani uwi Bishop John Githire na maritwa make Ngai wa matu-ini umwe makiria ya uria tumuwi Ngai wa matu-ini umwe makiria mori uyu ni andu ao Ngai wa matu-ini nuwi ngoro yake ona meciria make Jehova Ngai tugagucokeria ngatho ni undu wa Bishop John Githire Jehova kuona baba umutuite matigari maku na mawira maku Ngai witu umacagurite gatagati kaingi Jehova Ngai witu mabishofu ni maingi Jehova Ngai wa matu-ini ndungata cia wira waku ni nyingi Ngai ingi iroka baba cituikite baba ni ciama Ngai wa matu-ini no Ngai Bishop John Githire ni kumutua mutuite ndungata yaku ni umwamurite Ngai no kamuitiriria maguta Ngai wakwa baba ukamutua gitugi Jehova Ngai witu wa guthaithanirira bururi Jehova Ngai wa matu-ini baba ukamutua Ngai ndungata yaku Ngai witu ukamurugamia na ukamuhanda Ngai witu wa matu-ini twagikuhoya muteithie Ngai witu muruagirire mbara ciake ciothe Jehova Ngai tondu we niwe murui mama Ngai witu murui utahotagwo Jehova Ngai wa matu-ini no ni utuikaga wa kuhotana mbara Ngai witu nikio twahoya baba muhotanagire mbara ciake ciothe Ngai muruagirire tondu we no yo ngihota Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega tondu ni wimeririria mangoro yake meci
meciria make we niwe muĩ Ngai witũ, mathugunda make agĩthugunda Ngai witũ, we niwe ũĩ Ngai wa matu-inĩ. Wĩkage maũndũ mega tondũ nĩ ũmwendete Ngai witũ, mũrũagĩrĩre tondũ nĩ ũmwendete Ngai witũ. Mwathani ndũkanareke maũndũ marĩa araigua na kana marĩa arona Ngai witũ magatũma Ngai age hinya. Baba mwega, ndũkanareke anyihanyihĩrwo Ngai wa matu-inĩ, mũteithagie Jehova hĩndĩ ciothe Ngai witũ. Akiumagara na akĩhũndũka Ngai koragwo wĩ hamwe nake Jehova. Havona rĩrĩa hurũkĩte Jehova agĩthugunda maũndũ maku Ngai witũ, ona hĩndĩ ĩyo Baba koragwo wĩ Ngai hamwe nake Jehova Ngai, mũrũagĩrĩre tondũ wĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ni wega Ngai ũkĩririkana Bishop Ngai witũ rĩ, ririkana mapasta marĩa me rungu rwake Jehova Ngai. Twĩna Pastor Lucy Njoki Ngai wa matu-inĩ, nĩ ũmũĩ na nĩ ũmũĩ wega Ngai wa matu-inĩ, nĩ ndungata ya mũndũ wa nja Ngai wa matu-inĩ. Baba thengio tondũ nĩ wamuamũrire na ũkĩmũtua ndungata yaku, mũmenyagĩrĩre Ngai wa kĩgongona no mũgitagĩre Ngai, mĩthiĩre yake nĩ ũmĩũĩ Ngai wa matu-inĩ. Twĩkaga riumagarĩro akiona ihũndũkĩro Ngai witũ, mũrathime tondũ wĩ Ngai mwega, kuona irathimo ciothe ciumagana kũrĩ we Ngai witũ. Mabataro ma ngoro yake nĩ ũmoĩ, kĩrĩa arerirĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ akĩũĩ, nĩ ũkĩũĩ Ngai witũ. Nĩ arĩte moko make na kũrĩ we Baba mwega, nengererie Ngai. Baba mũnengererie kĩrĩa gĩothe arabatara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Baba nĩ ũmũĩ Ngai wa matu-inĩ, mũrathime na irathimo ciaku tondũ wĩ Ngai mũnene. Nĩ wega Ngai nĩ wa mapasta marĩa mangĩonokia mũrĩtwo namo Ngai. Twĩna Pastor Hani na twĩna Pastor Margaret Jehova, twĩna Pastor Wainaina Ngai na arĩa angĩ Jehova Ngai, ũtuĩkĩte wa kwamũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio tondũ nĩ ndungata ciaku wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Mwathani twĩkaga hirumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao Ngai, ona rĩrĩa me mĩciĩ-inĩ yao Jehova Ngai koragwo wĩ hamwe nao Jehova Ngai. Nĩ ũĩ merirĩria na meciria ma ngoro ciao Ngai wega, ũrotuĩka wa kũmeka wega tondũ wĩ Ngai mũnene. Maheage hinya Jehova Ngai ona thayũ Ngai witũ. Mwathani mahe wendo Jehova Ngai wa matu-inĩ, mahe ngoro nene kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na rĩrĩa Baba twatuĩka kũrĩrĩra Baba cianda-inĩ ciao Ngai wa matu-inĩ rĩ, Mwathani magatuĩka gũtwamũkĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twagũtĩĩa, twauga nĩ wagĩrĩire Baba na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa atumia na athuri a kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ, ũromaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũromeka maũndũ mega Ngai wa matu-inĩ. Baba magĩthiĩ biacara-inĩ ciao Ngai wa matu-inĩ, ũrotuĩkaga wa kũmeka wega na kũmarũĩrĩra Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ anake ona airĩtu Jehova ona ciana Jehova thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ona o twamanengana na moko-inĩ maku Jehova. Nĩ ũmoĩ Ngai wa matu-inĩ, mahe hinya no mahe thayũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twahoya Jehova twehererie mbara ciothe kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova. Baba twehererie mĩrimũ Jehova Ngai wa matu-inĩ, maũndũ marĩa mokaga kũhinyĩrĩria andũ aku Ngai makaremwo nĩ gũgũtungata Ngai witũ, nĩmo twaregana namo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai. Twetie hinya waku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ũrĩa umagara gwaku matu-inĩ Ngai wa matu-inĩ, nĩguo twetĩrie athuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩguo twetĩrie atumia Jehova Ngai, twetĩrie nake airĩtu na ciana Ngai witũ, nĩgetha tũhote gũgũtungata Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha atumia mahote gũgũtungata Ngai witũ, nĩgetha athuri mahote gũgũtungata kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani athuri manenda gũgũtungata ona atumia Ngai, no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Jehova mamakĩrĩtie hinya Ngai witũ rĩ, Mwathani makaremwo nĩ gũgũtungata Ngai witũ. Angĩ Mwathani makeyũria ciũria nyingĩ itarĩ na anja, angĩ nĩ mahinyĩrĩirio nĩ mĩrimũ Ngai witũ, angĩ nĩ mahinyĩrĩirio nĩ mathĩna matiganĩte Ngai witũ. Mathiĩ gũgũtungata Ngai maririkana mathĩna marĩa maragerera Ngai witũ, makaremwo nĩ gũgũthathaiya na gũgũtungata
gutungata Ngai ne twakihoya Ngai wa matu-ini utuninira mathina tuninira maruo Ngai wa matu-ini anigetha athuri na atumia na airĩtu kĩgongona gĩkĩ mahote gũgũtungata Ngai. Mwathani mũini wa rwĩmbo araini nĩ arauga atĩrĩrĩ Ngai atĩ Ngai tũtingĩhota gũkũinĩra twĩ ngombo Ngai wa matu-ini. Mwathani tũtingĩhota gũgũtungata twĩ ngombo Ngai witũ. Ũkombo nĩ wa maũndũ maingĩ Ngai wa matu-ini. Twehererie ũkombo wa mathĩna Ngai witũ. Twehererie ũkombo wa mĩrimũ Ngai witũ. Twehererie ũkombo wa mathirĩ Ngai witũ wa matu-ini. Na nĩgetha rĩrĩa tũrenda gũgũtungata Ngai rĩ, na nĩgetha rĩrĩa twathiĩ gũgũtungata kĩgongona kĩa matu-ini rĩ, tũkahota gũgũtungata na mararoho Ngai witũ. Mwathani tũtingĩhota gũgũtungata ngoro citũ cinamĩte. Twagĩkũhoya he ngoro citũ hinya Ngai witũ. Mwathani na mũra ngoro ici cinamĩte Ngai witũ, na nĩgetha tũhote gũgũtungata Ngai, na nĩgetha tũhotage gũkwambararia na gũgũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-ini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai witũ nĩ twagũkumia, nĩ wega Ngai witũ nĩ twagũthathaiya, nĩ wega Ngai witũ nĩ twacokia ngatho, nĩ wega Ngai nĩ haha tũkinyĩtie Ngai witũ, nĩ kũmenya Ngai tiga ũrĩ wa mwena witũ Ngai witũ, harĩa tũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tiho tũngĩrĩ Ngai. Thũ cia mĩoyo itũ nĩ nyingĩ Ngai witũ, thũ cia mĩoyo ya andũ aku nĩ nyingĩ Ngai, no tondũ nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra Ngai, nĩkĩo twĩ muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũragũthathaina na tũgakwambararia tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi, we nĩwe Ngai wa kwĩrĩgĩrĩrwo, we wĩ Ngai wa kwĩhokwo. Harĩa makwĩhoka Ngai nĩ ũmekaga maũndũ mega na ma ũtugi Ngai. Nĩkĩo twakũhoya ũtũteithie gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra, na nĩgetha twĩke maũndũ manene na ma ũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndaneana service ya mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai twakũhoya tũtue mũthenya mwamũre Ngai wa matu-ini marĩa mothe Baba tũgũkorwo tũgĩka Jehova, tũgĩtungatwo nĩ ndungata yaku Ngai wa matu-ini. Twakũhoya ũtũhe matũ ma gũthikĩrĩria Ngai witũ, na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku ta ũrĩa ũgwatha ndungata yaku Ngai. Nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai wa matu-ini, mũndũ wothe ũkũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩgũtungata Jehova, twakũhoya mũririkane na ũmũhe hinya Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona inyuĩ no twamaneana moko-inĩ maku Jehova, magĩũka gũgũthathaiya na gũkwambararia Ngai, twahoya nao maririkane na ũmahe hinya Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ twakwambararia, twagũtĩa twauga nĩ wagĩrĩire Jehova, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twatĩa rĩĩtwa rĩaku na twauga nĩ wagĩrĩire Jehova. Amen, amen, amen. Amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai tũtinageithania, mũrĩega rũcinĩ. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Mũkĩrĩega kuma merĩgana, ngehoka wega wa Ngai wĩ hamwe na inyuĩ, o ta ũrĩa na ithuĩ wega wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake, ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake, ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa riri wake, ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya wake. Nĩ wega nĩ harĩa tũthiĩte na harĩa tũkinyĩte. Wakinya ihinda rĩngĩ ndungata cia Ngai, tuoe Bibilia citũ na nĩgetha tũigue ũrĩa Roho arera kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũririkanire gũkĩria mũrata? Ũkĩria mũrata thaa cia kanitha itirĩ irathira, nĩgetha tũtwarane hamwe kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũndokeria thayũ wake ndĩ mũhonoku, akandokeria gĩkeno gĩake, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega na kĩa goro ta gũkorwo wĩna gĩkeno kĩa Ngai,
ona gukorwo withaini cia Ngai, gukorwo we haria Ngai ararutira wira, gutire kindu kiigana uguo. Ucio ni uhoro munene muno na wa magegania. Ndungata cia Ngai ni gwenda tuthi thiini wa maandiko, thiini wa ibuku ria thimo, Proverbs kana thimo, verse chapter 13, thimo 13, twambie muraini wa mbere. Ni twakinya hau ndungata cia Ngai? Ni tukinyite? Ngai amurathime na mwike maundu mega na mautugi. Andu eri matingihota guthie matari kariko, niguo maandiko moiga thiini wa ibuku ria Amos. Nikio turikanagira na tukerana riu twi thiini wa ibuku ria thimo 13, twambie muraini wa mbere. Na ni nguthoma. Mwana mugi ni aiguaga utari wa ithe. Hallelujah. Mwana uria mugi ni aiguaga utari wa ithe. Ni tuwi wega ati ni guciarwo tuciaritwo ni aciari aitu, na haha hena muciari ithe na hena muciari maitu, na ni tuwi wega ithuothe ithe witu ni umwe, na niwe uria ithe witu uri iguru, uria turokaga kuhoya rucini na kumwambararia muno muno makiria, tondu niwe unyitiriire maundu mothe. Maandiko makaiga mwana mugi ni aiguaga utari wa ithe. Utaro uria wothe kana utari uria wothe mwana uria mugi ataragwo ni muciari wake kana ni ithe wake ni awiguaga. Mwana wothe uciaritwo ni Ngai na ithuothe tuciaritwo ni Ngai, utari uria Ngai atutaraga naguo mwana uria mugi ni awiguaga. Na mumenye ugi ni kiheo kiheanitwo ni Ngai, ni tondu ndungigia na ugi utahereirwo iguru, na mundu niwe withuragira kana ekugera njira-ini ya ugi makiria ma mothe kuigua utari wa Ngai kana kuigua utari wa ithe. Maandiko magathie na mbere makaiga no mundu mutendi ndari iroithia angeigua. Hallelujah. Mundu uria mutendi, na ni tuthomaga maandiko thiini wa ibuku ria Thaburi ati Ngai ndigithukania na andu aria atendi. Andu aria atendi ni andu aria matendete Ngai, andu aria matari undu mamakagia, ati nake mundu mutendi ndari iroithia angeigua. Kuoguo kana ni atarwo kana ndatarwo, we ndari iroithia angeigua. Na haha ngenda muno muno makiria tondu Ngai arokagia kwara metha yake rucini ena undu uria ahaririirie andu ake mauigue. Twiyamurire gukorwo turi ogi tondu turi ogi, na tweyamurira ni turi iguaga utari. Gutire kiugo ona kimwe gikaheanwo thiini wa nyumba ya Ngai kana kiugo ona kimwe gikarekererio hari ndungata ya Ngai gikanorira tuhu tondu ni Ngai uraria ari thiini wa ndungata ciake. Na kuoguo mwana mugi ni aiguaga utari wa ithe. Riria riothe turatarwo ni Ngai, rekei tutarikage nigetha tuguuragie ugi uria Ngai ekirite thiini witu, na tucokagirie Ngai ngatho ni gutuhe ugi.
nĩ tondũ ũgĩ ti mabuku ũgĩ ti kũmenya mũno ũgĩ nĩ Ngai ũheaga mũndũ ũkaigua nĩ werirĩria na nĩ wenda gũtarwo na wenda gũtarwo ũgatarwo wĩ mwana mũgĩ. Maandĩko magathiĩ na mbere mũraini wa kerĩ makaiga atĩrĩrĩ, mũndũ arĩrĩaga wega wa maciaro ma kanua gake, ĩndĩ ngoro cia mĩgarũka irĩrĩaga ũtoi. Hallelujah. Nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũgĩ na nĩ ũretĩkĩra ũtari, maandĩko matwĩra mũndũ arĩrĩaga wega wa maciaro ma kanua gake. Kwoguo kĩrĩa ũrĩrutaga na kanua gaku, maciaro macio nĩmo ũrĩrĩagĩra wega wa maciaro mau ma kanua gaku. Tondũ watarwo nĩ ũndũ wĩ mũgĩ na watarĩka nĩ ũrĩhotaga kũruta kĩrĩa ũtarĩtwo nakĩo. Ũkeraga andũ Ngai arenda ũũ, Ngai ahana ũũ, Ngai ũkamataragĩria ũhoro wa Ngai, ũkamataũragĩra wega ũtekũnoga, ũtekũrora kana nĩ marakũnyũrũria kana ũtekũrora ũrĩa marakwĩra. Hallelujah. Ũgakoragwo nĩ ũrarĩra maciaro ma wega wa kanua gaku. Hallelujah. Na ũmũthĩ Ngai nĩ arenda tũmũigue na njĩra ya thimo, tũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrahunjia, hĩndĩ ĩrĩa ũrainĩra Ngai, rĩrĩa ũrathathaiya Ngai, rĩrĩa ũrahoya Ngai, rĩrĩa ũracaria Ngai, ona rĩrĩa ũrahunjia Ngai, ti tũhũ, tondũ ũrĩrĩaga maciaro ma wega wa kanua gaku. Kĩrĩa kĩraima thĩinĩ waku, wega ũcio nĩwe ũrĩrĩagĩra. Hau tũmenye wega atĩ rĩrĩa tũratungata Ngai tũtiratungata nĩgetha tũkenie atungatĩri, kana tũkenie aciari aitũ, ona kana tũkenie andũ arĩa twĩtanĩtio nao. Twaragia na tũinaga na tũhoyaga, tũgathathaiya na tũgathaitha Ngai, nĩgetha Ngai igũrũ akene, na akena mĩromo ĩyo kana maciaro marĩa maraciarwo nĩ mĩromo ĩyo, wega ũcio tũgakorwo nĩguo tũrarĩra. Hallelujah. Hau ũkinyĩtio nĩ Ngai, na nĩkĩo ũgĩka ũrĩa ũreka ĩkaga ũtegwĩtigĩra, ĩkaga wĩna ũcamba, ĩkaga wĩna ũrũmwe wa ngoro yaku, mwĩrũmwe na Roho Mũtheru, ĩkaga ũndũ ũrĩa wothe ũreka, tondũ irio iria ũrĩrĩaga ciriumaga wega-inĩ wa maciaro ma kanua gaku. Tũthiĩ na mbere ndungata cia Ngai, mwĩmenyererei kanua, nĩ mwĩmenyereri, kanua nĩ muoyo wake agitagĩra. Mwĩmenyereri kanua nĩ muoyo wake agitagĩra. Hallelujah. Wamenyerera kanua gaku, ũgatiga gũtarũka ndeto toĩ na ũĩ, gũtarũka ndeto ũguo. Ũmenyerere kanua gaku, nĩ muoyo. Mwĩmenyereri kanua nĩ muoyo wake agitagĩra. Ona ũkĩrĩagĩra maciaro ma wega wa kanua gaku rĩ, wamenyerera kanua gaku, nĩ muoyo waku ũgitagĩra. Kwoguo na tũgĩtagia security ya gũka kũgitĩra mĩoyo itũ, ona tũgĩtagia ũmenyereri wa kũmenyerera mĩoyo itũ, haha no tũronio ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩgetha ũcio ũkorwo arĩ ũndũ ũmwe wa kũgitĩra muoyo, kũmenyerera kanua gaku. Kwoguo maũndũ marĩa ũraragia matarĩ na kĩguni,
mangĩ ma maheni mangĩ mama wetigithũkanie namo nĩ tondũ we nowe ũreraihanĩrĩria na security ya muoyo. Ũmenyagĩrĩre kanua gaku nĩ tondũ kũu nĩ kũmenyerera muoyo. Maandĩko makoiga mũtumũri mĩromo mũno nĩ mwanangĩko akagĩa naguo. Hallelujah. Watumũra kanua mũno mwanangĩko noguo ũkagĩa naguo. Tondũ maũndũ mangĩ marĩa wamemerekirie ma maheni no magathiĩ hakinye handũ andũ arĩa magwĩtĩkirie makĩona tarĩ ma manjia kuona nĩ kũhenania wahenanirie. Mwanangĩko wanjia gũkuma na ndwere ciothe. Kwoguo nĩ kaba kũmenyerera mĩromo ya kanua nĩ tondũ kũu nĩ kũgitĩra muoyo. Na waga kũgitĩra mĩromo yaku mwanangĩko ũkagĩa naguo. Mũraini wa kana, ngoro ya kĩgũta nĩ ĩriragĩria na ndĩone kĩndũ. Hallelujah. Nĩ ũrerirĩria kuona no ũgũta ũrĩa ũgĩte naguo nĩ mũnene, no ngoro ya kĩgũta ĩriragĩria na ndĩngĩona kĩndũ. Hallelujah. Haha nĩ ngwaria na ngwaria tondũ gũtirĩ andũ agũta ta andũ arĩa meĩtanĩtie na kanitha, andũ arĩa meĩtanĩtie na ũhonokio. Gũtirĩ andũ agũta ta acio. Nĩkĩ? Tondũ nĩ moĩ maandĩko, nĩ moĩ kũhoya makamenya atĩ iburi-inĩ rĩrĩa ndĩ rungu rwarĩo nĩ iburi Ngai atangĩrĩconora. Ndungata ya Ngai kana ndungata cia Ngai ciambararia moko, Ngai ndangĩnina andũ na ng'aragu arĩa marĩ iburi-inĩ rĩu. Ngai ndangĩmahũra na mathĩna. Ngai ndangĩaga kũrekereria nginya ũhonanio. Tũkaga kũrũmbũiya maũndũ marĩa mabatarĩte. Sana nĩ tondũ o ũndũ nĩ ũrĩ itĩna rĩaguo na nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Nĩ kũrĩ matĩna marĩa maragio nĩ maandĩko. Ona ũkerwo umagara ũthi mũkarĩrĩrie na mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ kũrĩ magongona maragĩrĩrio na nĩ kũrĩ magongona marĩa matue watho-inĩ. Ũkamenya niĩ tondũ ndĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩega kĩrĩa ndungata ya Ngai yugaga gũtirĩ ũgũkua nĩ ng'aragu, ndigwĩka maũndũ marĩa mabataranĩtie. Ndikaruta gĩcunjĩ gĩa 10, ndikaruta maciaro ma mbere, ndikaruta magongona marĩa mabataranĩtie. Niĩ ngũikara ũguo tondũ nĩ njũĩ no ngũrĩa na no ngũnyua. Ũgũta ũkahuba andũ a Ngai atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra nĩ tondũ mũkũrori ndarakuona, ona ũgĩcũnga wĩ wĩra-inĩ ndũngĩmaka, ona ndũngĩona ũcio tarĩ ũndũ. Hallelujah. Ũkĩruta wĩra na mũhũthio ona ndũngĩona ũcio tarĩ ũndũ. Thikũ ĩrakĩira kanitha witũ tũkĩhoyagĩrwo, gũkĩrĩ mĩgate ya werũ iheanagwo nĩ Ngai, gũkĩrĩ nyama cia werũ iheanagwo nĩ Ngai. Rekei tũtige ũgũta tondũ gũtirĩ andũ me ũgũta ta ndungata ta andũ arĩa meĩtanagia na Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa ũgũta waingĩra mũndũ arutaga wĩra, niĩ ona ndacererwo rĩ ngũkĩhoya Ngai agũkĩigua tha. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Ningĩ rĩ ona ndĩkĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ mũhonoku wĩtigĩrĩte Ngai, ona ndacererwo ategũkĩnjũria ũgũta. Hallelujah. Ngoro ya kĩgũta nĩ ĩriragĩria na ndĩone kĩndũ, no ngoro ya mũndũ wĩ kĩo nĩ kũnorio ĩrĩnoragio. Hallelujah. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo matwĩraga wega hĩndĩ ĩrĩa Paũlũ aragĩria mwana wake Timotheo akamwĩraga ĩkĩrĩra kĩo
na ndukanareke mundu ona umwe akoire ati tondu wi munini. Kwoguo kio mundu wi kio ni kunorio anoragio. Ukanorio ni utugi wa Ngai, utungata uria wi thiini waku ukongerereka. Ukanorio ni tha cia Ngai, utungata uria wi thiini waku ukenderea o kunora. Ukanorio ni Ngai ni tondu wa gwikirira kio. Rekei tute uguta kwi maandiko mangenagia thiini wa ibuku ria thimo maugaga atiriri ati kiguta ni gukunjania gikunjanagia moko na no kireterera ati kuri undu mwega ukumira. Haleluya. Kuhoya-ini ni gwikirira kio ti uguta. Nie ngioya ona ndarugama uguo ri nguga ni wega Ngai ni ndakwambararia ni ndagutia ndirenda kina ndaguthaitha ukamenya maundu no megwikika ukagutara mahoya-ini ukagutara guthathaiya-ini ukagutara nginya gwaku nyumba ati ni ndigitikitie Ngai na Ngai aheaga andu ake ona hindi iria makomete. No wakwira gutara biu uririragiria na nduri kindu urionaga ikioyo ni angi na maundu ma andu angi magithie na mbere. Gutara biu ukiugaga gwitu ri ona bahasa tutakiandikaga ritwa ati muthikabu athie kana mutungatiri athie kurora bahasa ni ekumenya ni au. Uguta ikirira kio maundu-ini mothe ni tondu wekirira kio ni kunorio urinoragio na wekirira kio ndukahahatiria maundu ta wi nduma-ini ni uritoragia mauru na undu wa kio kiria wikiriire. Haleluya. Ni turaririo ndungata cia Ngai kuhitukira thimo. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri muraini wa 5 mundu muthingu ni athuire uhoro wa maheni indi mundu mwaganu maundu make mekihera ninge menjono. Haleluya. Mundu muthingu ni athuire maheni tondu ona Ngai we mwenyewe ni athuire maheni na nigetha urie nigetha unyue nigetha uiguo ni andu kana wonwo wi mwega ukimenereria wira wa Ngai no kimenereria ria merutagira wira-ini wa Ngai no waririe maheni nigetha wone gia kuria no waririe maheni no mundu uria muthingu mundu uria mugi kana mwana mugi mundu uria muthingu ni athuire maheni. Maundu maya turaririo nigetha tuthie na mbere na kumenyaga njira iria turiamuragira nigetha tumenyage nima kana twi hamwe na Ngai witu kana ni tutete kariko kana ni tutete gitaranio gitu kiria twarikaniire na Ngai. Thura maheni na ni ugutuo muthingu ni tondu guo niguo maandiko maroiga. Inde mundu mwaganu maundu make mekihera ninge menjono. Wona wagana gwikihera urirutaga toria maandiko moigaga Ngai ni kuigua aiguaga muruke wa mehia kihera kiuru muno na maundu menjono. Waganu urehaga kihera, waganu wa maheni urehaga nginya njono giconoko kiuru muno. Na mundu aigaga riu ri nie kuma riria ndahonokire ndikana kanini nduraga njonorithagio guconorithio ona thiaga kuri andu matiendaga kunyona na ni tondu wina waganu thiini waku wihithite. Kihera kiu no nginya gikauma na njono no nginya ikonekana no wakorwo wi muthingu maheni ni ukumathura. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri kuri wituaga mutongu
na ndarĩ na kĩndũ, kũrĩ wĩtuaga mũkĩa na ena ũtonga mũnene. Haleluya. Kũrĩ wĩtuaga mũtongu na ndarĩ kĩndũ, athiaga kũhũrĩrwo mbica ngari-inĩ ciene, akahũrĩrwo nyũmba-inĩ ciene, agetuaga ũrĩa ena ũhoro mwega, agetuaga ũrĩa ena roho mwega, agetuaga ũrĩa ena ũtonga wa matu-inĩ na ndarĩ kĩndũ. No kũrĩ mũndũ wĩtuaga ndarĩ kĩndũ, kũrĩ wĩtuaga mũkĩa na ena ũtonga mũnene. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma maugaga tũrĩngĩa tũkĩonwo no nĩ tũtongagia andũ aingĩ. Tũkĩonwo tũrĩngĩa no nĩ tũtongagia andũ aingĩ, tondũ kĩrĩa kĩraima thĩinĩ nĩ ũtonga mũnene. Kwoguo ũrĩa kũrĩ wĩtuaga mũkĩa no ena ũtonga mũnene. Ngehoka ndungata cia Ngai kũhĩtũkĩra roho wa Ngai, no ũrathiĩ ũgĩtaũkagĩrwo na ũkĩmenyaga wega ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara, nĩgetha njĩra yaku na Ngai ndĩkagĩe nduma, na nduma ĩrĩa ĩgĩte ho ĩthiĩ na mbere na kweherio. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 8, gĩkũũri kĩa muoyo wa mũndũ nĩ ũtonga wake, ĩndĩ mũkĩa akĩhĩtĩrwo ndangĩigua. Haleluya. Haha ũhoro wa gĩkũũri gĩkĩ kwĩ maandĩko nyendete mũno makoragwo thĩinĩ wa Ayubu 33 na mũraini wa 23. Maandĩko mau moigaga atĩrĩrĩ, Ayubu 33 verse 23 maugaga atĩrĩrĩ, gwakorwo kũrĩ mũraika arekeirio, mũtaũranĩri ũmwe wa arĩa ngiri, wa kuonia mũndũ ũrũngĩrĩru ũrĩa ũmwagĩrĩire-rĩ, ũcio akoiga, ũyũ nĩ ohorwo-nga, roho wake ndũkae kũharũrũka irima, nĩ nyonete kĩmũkũũri. Haleluya. Gĩkũũri kĩa muoyo wa mũndũ nĩ ũtonga wake. Muoyo waku nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte, agona aragũri arĩa marĩ a itũũra rĩaku hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo nĩ mamenyaga mũno ciana iria ina njata, nĩ mamenyaga mũno andũ arĩa mena ũcangararu wa Ngai, na marutaga kĩndũ makaumagara kũrĩago na aragũri. Haleluya. Nawe gĩkũũri kĩa muoyo wa mũndũ nĩ ũtonga ũrĩa arĩ naguo, tondũ warutĩirwo mbia na muoyo waku ũgũkũũrwo ona mbia, kwoguo ndũgũkũũrwo bure. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra wega, gĩkũũri kĩa muoyo wa mũndũ nĩ ũtonga ũrĩa enaguo. Ũtonga wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũrĩmenyaga na ũgataũkĩrwo nĩ ihinda rĩa ũkũũri, na roho ũyũ kana ũndũ ũyũ mũna nĩ ũndũrĩrĩire ihinda inene. Kwoguo ũtonga ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ũkambia gũcarĩrĩria ũkũũri, ũkaimagara kũrĩ ndungata cia Ngai ta ũrĩa mathĩtwo nĩ Ngai, ũkambia gũcarĩrĩria ũkũũri wa muoyo waku. Wacarĩrĩria ũgathwo ta ũrĩa maandĩko moigĩte. Kĩu nĩ gĩthomo kĩrabatarania o ihinda rĩakĩo. Nĩ kũrĩ ũkũũri waragĩrĩrio mũkaiguithanĩria, na nĩ kũrĩ ũkũũri mwathane nĩ watho. Kwoguo ũtonga ũrĩa wĩnaguo noroguo ũgũkũũra muoyo waku. Wona waga gwĩka ũguo, muoyo waku ũgũtũũra ũrĩ o mũrindanie na gũtirĩ ũkũũri ũkuonekana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ĩndĩ mũkĩa akĩhĩtĩrwo ndangĩigua, ũtarĩ
nakĩ ũkĩhĩtĩrwo ndũngĩigua na ũrehĩtĩrwo atĩa tondũ ũkũũri wa muoyo wa mũndũ nĩ ũtonga ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Ũkainagĩra Ngai, ũkahoyaga Ngai, ũgathaithaga Ngai, ũkaruta indo iria Ngai, ũtonga ũrĩa Ngai akũhete nĩgetha ũkũre muoyo waku, indo icio citungate Ngai. Mũgambo ta ũyũ ũgakinyagĩrĩra andũ aingĩ makerirĩria kũmenya Ngai, andũ aingĩ magathi na mbere na gũtaũkĩrwo nĩ Ngai, ũgakorwo nĩ wakũra muoyo waku na ũtonga ũrĩa ũrĩ naguo. Haleluya. Mũraini wa 9, ũtheri wa andũ arĩa athingu nĩ gũcangarara ũcangararaga, no kĩmũrĩ kĩa mũndũ mwaganu nĩ kũhorio gĩkahorio. Nĩ mũrathiĩ na mbere ndungata cia Ngai mũkĩiguaga haha hena maũndũ maita merĩ, ũkaigua nĩ harĩ na ũthingu na nĩ harĩ na mwaganu. Kwoguo nĩ hakwa nĩ haku wĩcagũrĩre atĩrĩrĩ, ngũgera mwena ũrĩkũ? Ngũthi mwena-inĩ ũyũ wa waganu nĩgetha kĩmũrĩ gĩakwa kĩhorio kana ngũthi mwena-inĩ wa ũthingu nĩgetha ũtheri wakwa ũcangarare o gũcangarara ngwĩamũrĩra njĩra ĩrĩkũ? Na nĩkĩo ndungata cia Ngai tũgomanĩtio nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha angorwo nĩ ũraiguaga kũnoga gũtigana na wĩra wa Ngai, ndũkae kũnoga, ũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai nĩgetha ũtheri waku ũthiĩ na mbere na gũcangarara. Haleluya. Haha ngona wega mũndũ we mwenyewe na karĩko karĩa marĩkanĩire na Ngai nĩko gatũmaga ũcangararu wonekane Ngai eho. Ũgũta wa mũndũ noroguo ũtũmaga kĩmũrĩ gĩake kĩhorio o kũhorio, ũgaikaraga wĩ nduma-inĩ o ũkĩonaga ta ũrĩ ũtheri-inĩ. Mwĩgerero ũrehaga o njũgitano, ĩndĩ ũgĩ wĩna arĩa atarĩki. Mũraini ũcio nĩ wacokera o ta harĩa mũraini wa mbere atĩ mwana mũgĩ nĩ aiguaga ũtari wa ithe. Haleluya. Na haha haiga mwĩgerero ũrehaga o njũgitano. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũndũ hĩndĩ ciothe no njũgitano, araigua kũgita, ndahoragĩra togitanĩte. Haleluya. Nĩ mwĩgerero akoragwo naguo thĩinĩ wake, na mwĩgerero ũrĩa ta ndungata cia Ngai twanakorwo naguo, Ngai arotũiguĩra tha na mwĩgerero ũcio ũtuĩke wa gũtweherera. Ĩndĩ ũgĩ wĩna arĩa atarĩki. Wĩ mwana mũgĩ, wĩ mũgĩ, tondũ wĩ mũgĩ nĩ ũhetwo ũgĩ nĩ Ngai, na ũgĩ wĩna arĩa atarĩki. Reke twĩtĩkĩre gũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na twĩtĩkĩre gũtarwo nĩ ũtari wa Ngai, na nĩ tũrĩrĩagĩra maciaro ma mĩromo ya wega wa tũnua twitũ. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 11, indo cia njũkanarua nĩ kũhũa irĩhũagĩrĩra, no mwĩmathĩri na moko make nĩ kuongerereka arĩongererekaga. Haleluya. Ithuĩ twendaga ũtonga wa gũkanarua, indo cia njũkanarua nĩ kũhwererekera ihwererekagĩra, nĩ kũhũa irĩhũagĩrĩra, no mwĩmathĩri na moko make nĩ kuongerereka arĩongererekaga. Tugaga Ngai rathima wĩra wa moko maitũ rĩrĩa wamambararia na wĩ mũhe ũhonio thĩinĩ waku, arĩa arwaru makahona, nĩ kuongerereka ũrĩongererekaga. Wekĩrĩra kĩo wĩra-inĩ wa Ngai nĩ kuongerereka ũrĩongererekaga, nĩ tondũ moko maku nĩ marathime. Nĩkĩo tũhoyaga tũkerwo wĩra wa moko maku Ngai aũrathime.
na nikio tutahũahũaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kwĩrwo tuoe moko maitũ na igũrũ tondũ moko maya Ngai nĩ amamũraga na nĩ amatheragia o ũrĩa tũramoya mũno na igũrũ no roguo tũthiaga na mbere tũkĩongererekaga no ti kũnyiha tũrĩnyihaga. 12 ũndũ mũtanya watũrĩrĩra mũno nĩ ũrwaragia mũndũ ngoro. Haleluya. Ĩndĩ ũndũ mwĩrirĩrie wakinya ũtuĩkaga ta mũtĩ wa muoyo. Ũndũ mũtanye watũrĩrĩra mũno ũrwaragia mũndũ ngoro. Ngai kuma hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire ndũraga ndanyaga ũndũ mũna na ũndũ ũcio ndũhingaga ona nĩ kaba gũtigana na ũhonokio tondũ andũ arĩa matarĩ ahonoku ona nĩ monaga maũndũ mao nĩ magagĩrĩra. Rekei tũtigage gũtanya maũndũ mbere-inĩ ya Ngai. Rekei twĩriragĩrie nĩ tondũ ũndũ mwĩrirĩrie wahinga ũhianaga ta mũtĩ wa muoyo. Haleluya. Kwĩrirĩria gwakwa kwĩrirĩria gwaku nĩ kũrĩkũ mbere-inĩ ya Ngai? Wĩriragĩria wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere? Wĩriragĩria kanitha wa Ngai warame? Wĩriragĩria andũ a Ngai mahotanĩrwo nĩ Ngai? Mwĩrirĩrio wakinyanĩra ũhanaga ta mũtĩ wa muoyo. Rekei tũgĩage na merirĩria twĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha tũkonaga mũtĩ wa muoyo wĩ mbere itũ. Na mũtĩ wa muoyo nĩ ũrĩ maciaro maguo na maciaro maya tũtikahũta meho. 14:13 mũndũ o wothe ũmenaga ũhoro nĩ kwĩũnũhithia eyũnũhithagia no ũrĩa mwĩtigĩri maathani nĩ arĩgwataga ngerenwa. Haleluya. Ndũkae kũmaka nĩ mũndũ ũrĩa woyaga kiugo kĩa Ngai akambia gũkĩhũra. Rĩu rĩ waigua akĩhunjia atĩa? Rĩu ta rĩu maandĩko mau rĩ merekanĩire na ũhoro ũrĩkũ? Aratũhe ũhoro mũritũ. Rĩu hau roho arokĩra ha? Mũndũ ũrĩa ũmenaga ũhoro nĩ kwĩũnũhithia eyũnũhithagia. Haleluya. Ũhoro nĩ mwandĩke wa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na gũikara. Nake mũndũ ũngĩaimĩrĩre hau ambie kũhũra na kũmena ũhoro ũcio ũrario nĩ ndungata cia Ngai, agĩciria nĩ gũkenia arakenia andũ, agĩciria nĩ kũhũra arahũra Ngai, no mũndũ ũrĩa ũmenaga ũhoro nĩ kwĩũnũhithia eyũnũhithagia. No ũrĩa mwĩtigĩri maathani nĩ arĩgwataga ngerenwa. Woguo nawe tua matua maku, kana ũrĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai kana nĩ kwĩũnũhithia ũrĩũnũhithagia. Maandĩko manjĩrĩte ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Maandĩko nĩ manjĩrĩte ndutage indo ciakwa na kwĩendera. Maandĩko nĩ merĩtie ũhoro wa mĩhothi. Maandĩko nĩ marĩtie ũhoro wa icunjĩ cia 10. Maathani ma Ngai nĩ manjathĩte ona. Haleluya. Ukamenya no ũrĩa mwĩtigĩri maathani nĩ arĩgwataga ngerenwa. Haleluya. No hanini hatigaire tumuone mũhonokia. No hanini hatigaire tumuone mũhonokia. No hanini hatigaire tumuone mũhonokia. Haleluya. Tumuone mũhonokia. No hanini hatigaire tunyamarũrũmĩrĩ. No hanini hatigaire tunyamarũrũmĩrĩ. No hanini hatigaire tunyamarũrũmĩrĩ.
tonyamaroromere haleluya tonyamaroromere na uria mwetigeri maathani ni arigwataga ngerenwa haleluya kirira kia mundu mugi ni githima kia muoyo ni gia gutuma guthengagwo mitego-ini ya gikuo kirira kia mundu mugi ni githima kia muoyo ni gia gutuma guthengagwo mitego-ini ya gikuo kwoguo riria uraheana kirira wi mugi ni githima kia muoyo na gia gutuma tweheranire na mitego ndungata cia Ngai ngwihoka no turathie tukiguaga uria kwagereire na uria kubatie thiini wa rucini rwa umuthi ugerekereri 15 mwega wa mundu utumaga mwene endeke indi njira ya migaruka iri na mihinga weka maundu no gerekereri mwega utumaga mwene endeke ni uri endekaga ukendeka ni Ngai ukendeka ni ndungata cia Ngai ukendeka ni wega wa Ngai ukendeka maundu-ini maingi indi njira ya migaruka iri na mihinga haleluya mundu wothe mufaririri ekaga maundu make na umenyi indi kirimu ni gutandamura gitandamuraga urimo wakio no turathie na mbere tukiiguaga mutumwo mwaganu athiaga kuingira uruini indi murekio mwihokeku ni akinyagia uhorohu waneo uhorohu ukinyie kana utware ni ukinyagia ndungata ya Ngai ni ukinyagia mutumwo mwaganu athiaga kuingira uruini indi murekio mwihokeku ni akinyagia uhorohu muregi utaro akanyitwo ni uthini ona thoni no mundu urumbuyagia akiruithio agatuika wa gutio ndungata cia Ngai no turathie na mbere tukiiguaga maundu maria njira ni igire wicaririe njira iria ukugerera undu mwiriririe wakinyirika ni uiguithagia ngoro ya mundu wega indi hari irimu gutigana na uru ni undu uri magigi ndungata cia Ngai no turathie tukiiguaga thiaga thirito na andu aria ogi nawe no ugie na ugi no uria utindanagia na irimu niguturwo agaturwo 21 andu a mahetia uru niguo umathingataga no andu aria athingu makarihwo na maundu mega no rarihirwo guku thi no urihirwo iguru kwoguo reke itwamurire njira ya uthingu mundu mwega atigagira o nginya acukuru ake magai naguo utonga wa mundu wa mahetia ni muhohi uigeirwo andu aria athingu haleluya utonga wa andu a mahetia ni muhohio uigeirwo andu aria athingu nduri mundu ngiguna ona nduri mundu ngiteithia no wewe muthingu utigagira utonga waku nginya tucukuru twaku haleluya wega waku wa kanua gaku uthingu waku wenyihia waku kwiyamuragira Ngai o muthenya gwitheragia mbere-ini ya Ngai ni kukarirwo ni tucukuru twaku makariagira wega waku no indi utonga wa mundu uria mwaganu muhohio ucio wa utonga wake woigeirwo andu aria athingu haleluya mahianyo maria theni ni moimaga irio nyingi indi ni kuri umathi
oninithagio nĩ wogogu. Mahianyo arĩa twanakorwo na mĩgũnda, nawe ndĩrarĩmire hianyo harĩa hena kĩwaru kĩega mahianyo ma andũ arĩa athĩni nĩ moimaga irio nyingĩ, ĩndĩ nĩ kũrĩ ũmathi ũninithagio nĩ wogogi. Hĩndĩ ĩrĩa haha harario ũhoro wa andũ arĩa athĩni, tũtiokire kanitha nĩ ũrĩa kwarĩ kwega, tũtiokire kanitha ona thaa ici nĩ ũrĩa atĩ gwĩ kwega, nĩ kũũrĩra tũũragĩra hema-inĩ ya Ngai nĩgetha tuone kana hihi no tũiguĩrwo tha. No mahianyo-inĩ ma andũ arĩa athĩni nĩ gũkoragwo na ũmathi mwega, ta ũrĩa tũkaga tũkagĩa no mathi mwega twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũgacokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mahianyo marĩa aratũrekia harĩ mo, kĩrĩa arekereria tũgakĩoya na tũgakĩnyita. Nĩ tondũ tũngĩũka twĩna ũtonga thĩinĩ wa ngoro citũ, ona tũtingĩigua Ngai, tondũ nĩ gũka gũikara thĩ na kũigĩrĩra kũgũrũ kũmwe igũrũ, tũgĩthikĩrĩrie mũhunjia ũyũ tũgakĩmũtuagĩra na gĩthomo kĩrĩa tũthomete kĩa marũa. No nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ na ũthĩni thĩinĩ witũ, mahianyo maitũ, Maandĩko nĩ matwĩrire wega atĩ tũrĩngĩa tũkĩonwo no nĩ tũtongagia andũ aingĩ, nĩ maumagia ũmathi mwega. Mũndũ wa kũiga rũthanju thĩ nĩ gũthũũra athũire mwana, no ũrĩa ũmwendete amũherithagia tene. Haleluya! Koguo rĩrĩa tũrahũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũkĩragwo tigana na njĩra ĩno gere ĩno, tuonaga tarĩ gũthũũrwo tũrathũũrwo, no nĩ kwendwo twendetwo, tũgĩthondekerwo mĩtũũrĩre itũ. Mũndũ 25 mũthingu arĩaga akehũnĩra, no nda ya ũrĩa mwaganu nĩ gũthirĩrwo ĩrĩthiragĩrwo. Haleluya! We wĩ mwaganu ũrĩrĩaga wĩ mũthingu ũrĩrĩaga ũkahũna, no mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ gũthirĩrwo arĩthiragĩrwo. Niĩ marekei ndĩmwĩre, nĩwona gĩthomo kĩu gĩothe niĩ ndinaigua onake rĩu ekugaga atĩa. Rĩu onire no wega rĩu oke atũhe maandĩko ma thimo ya 13. Nĩ gũthirĩrĩrwo arĩthiragĩrĩrwo, no mũndũ ũrĩa mũthingu arĩrĩaga akahũna. Warĩa na wahũna nĩ tondũ wa ũthingu ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, na kuoguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mwega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Gwĩtĩkĩra gũtwaranaga na ithuĩ o mũthenya, o ihinda rĩa kiumia, mahinda mothe. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Twakinya ihinda rĩngĩ rĩa gũkena nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku, tũkĩnyitanĩra hamwe na indo ciaku nĩ ciamũkagĩrwo na ngatho mũno. Nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ũraigua mũgambo ũgĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ indo iria ũrutaga cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, na ũnyitĩrĩri waku wa wĩra wa Ngai nĩ ũkenagia ndungata cia Ngai. Nyũmba ya Ngai nĩ ĩgĩaga na ũtheremu. Nĩ ihinda ritũ twandĩkĩrwo namba iria twagĩrĩire kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nacio thĩinĩ wa gĩcicio, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa inyuothe. Ngai amũrathime. Na nĩ ngoina rwĩmbo rũrĩa nyinaga rwa kũruta wĩra wa kanitha, tũkĩruta indo citũ. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Haleluya! Ngai nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa maruta marĩa mararutwo nĩ andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmoneire kanya kega, mũthamaki mwega, marute maruta mao harĩa hagĩrĩire, mũthĩnjĩri mwega, nawe ũmaciarithagĩrie maita 100 kwa 100, 60 kwa 60 na 30 kwa 30.
na hĩndĩ ĩrĩa mangĩkinya mĩnyamaro-inĩ ũkamanyamarũraga nĩ tondũ wa wĩrutĩri wao. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na motugi. Tũgacemania mũthenya wa Kiumia mathaa o ta macio. Niĩ tuma na inyuĩ njĩtagwo mũtungatĩri Lucy Njoki, ndungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church tũũra rĩa Njatha-inĩ, thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na motugi, tũkĩgweta marĩtwa. Mwathani arogocwo mũno. Njĩtagwo Pastor Ann, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Wĩ karibu hiũha tũnyitanĩre igongona rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime mũno mũkĩharĩria gũka. Amen, amen. Mwathani agocwo, erori aitũ, Ngai aromũrathima rũciinĩ rwega na mwĩke maũndũ mega. Hamarĩtwa nĩ Benedict Wambui, ndĩhonokete rũciinĩ rwega, ngoro yakwa ĩna thayũ na nĩ ndĩmwendete. Tũgĩthiĩ na mbere na service itũ, erori aitũ, Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Ruth Njoki, nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngahoya atũre thĩinĩ wakwa na nĩgetha naniĩ ndũre thĩinĩ wake. Eroreri aitũ nĩ twamũtĩa mũno, nĩ gũtwarana na ithuĩ. Ona rĩu mũtigathiĩ ũrĩa mĩtĩambo, tũkorwo tũrĩ o hamwe na inyuĩ na Ngai wangu amũrathime. Amen. Na ndirariganĩrwo nĩ kũmũririkania ũhoro wa mahoya ma mweri 6 mweri wa 2, tũgĩũka kũigua mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Wĩ karibu sana. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwenda-inĩ kwa Ngai. Ngai wa thingu wa Iburahĩmu, andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu
Nebukadinezaru Ngai noguo akĩrakara ĩmatiganĩria arĩ oiki magĩtahwo